Muigana wa a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ no ũrathiĩ na mbere kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kũgathĩka mawatho na mĩkana. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua, mũmbunge Mary Waithĩra, maabitha wathani wa matũra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩmambĩkĩte tabarĩra ya kũhungura matũra. Ugonjwa huu unastahili tufuate the directives serikali imetoa, na ndio sababu tunazunguka tukisisitiza na kuhakikisha kwamba wananchi wanafuata zile directives ambazo serikali imetoa. Ninge muhoya ihinda rere tuli na murimo uyu tugerie kwijikinga otore kwahoteka ni turathomithio tumemeine TV ine. Kabeini eno iria yambiriirie tauni-ini ya Keno iguthie matura-ini mothe mwena wa Maragua itanya inene ari guthomithia muingi ugwati wa COVID-19. Murimo twa meranta tugetiri ti wa thirikari no murimo wa andu kiumbe tondu ndura nyitana na ukagwatanio na njira itiganite, na nikio turenda kuga muthenya wa umuthi tatungatiri ati tumire ona ithui mundu na uria ungi ere ucio ungi ati murimu wikuo na ni uroraga. Na kuringana na munini wa komisi na Maragua, no megukorwo magithurima kana muingi no urathingata mitaratara iria igathikitwo ni thirikari. Na sana sana katika soko zetu hizi tungetaka watu wawe na space ya kutosha, distancing ya kutosha, tusiwe na watu kufinyana na tuwapange na kila nafasi kutoka mtu mmoja kwenda mwingine ni nafasi ambayo inatosha. Ona yokanitha na ma MCA bungeine ya Murang'a matitigetwo na thutha, o mundu akinyita itemi ria kuria muingi wimenyerere. Nindiraigua youth tutire turetikira murimu uyu wikuo, andu angi nituradhie kinya kwihingira kwihitha niguo tunywe njohi biu. Ndirenda kumuhe uira atiriri, njohi ndingi kugitira kumana na murimu wa corona. Reke tuthikiriria uhoro wa kuiga distance, uhoro wa guikara mucii. Kambeini ino iguthie na mbere kiumia giki giothe. Riu kambeini ya guthomithia muingi ugwati wa homa ya COVID-19 ingiritio matura-ini mothe gicigo-ini kia ubunge kia Maragua niguo gutigirira gutiri mundu ukunyitwo ni murimu uyu. Ngiribotera Inoro TV kuma Keno, Maragua, kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.